International Marathon. Mũciĩ wa Eldoret ũgakorwo ũkĩgenwo nĩ mabũrũri ta Uganda, Tanzania, South Sudan, Burundi na Rwanda mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ, kũrĩa makĩria ma timu 50 magatungata thĩinĩ wa ikereka rĩa 12 rĩa mathako ma volleyball marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya insurance ya Amaco. Mathako maya mambĩrĩirie mĩaka 12 mĩthiru na ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Amaco Madam Koskei aratarĩria, nĩ maretĩĩra ũnyitanĩri na kĩama kĩa mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. We started small and we said we wanted to nurture talent, but you would hear real testimonies of how this small event has contributed to people's lives. In recognition of the excellence portrayed in this tournament, winners will be taking home a cash prize of 600,000, up from 450 that we had in 2017. Nake Philip Maiyo, ũrĩa nĩ mũthaki wa kũrĩhwo nja wa bũrũri agĩthaka mũthako ũyũ wa volleyball na ũrĩa warehirwo ũtheri-inĩ kũhĩtũkĩra mathako maya, nĩ aratarĩria moguni mamo. Inasaidia vijana wasi engage in the, kwa mambo ya pombe, mambo ya vitu mbaya mbaya, na inasaidia pia kwa upande ya health ya youth. So tuki encourage vijana wacheze volleyball, watakuwa na health mzuri na watakuwa na focus mzuri kwa life yao. Kũngĩ nakuo, draw ya gĩkombe gĩa SportPesa Shield Cup nĩ ĩtabanirio mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa ateteri a gĩkombe kĩu AFC Leopards magakorwo makĩng'ethanĩra na timu ya Shabana FC. Nao Gor Mahia, arĩa kwa ihinda rĩrĩ marathaka ngucanio cia Confederations Cup, magacemania na timu ya SS Assad kuma mwena wa gĩcũa-inĩ. Raundi ya mbere ya ngucanio ici ĩtanyĩtwo gũthakwo wikendi ya tarĩki 1 nginya mweri 3 mweri tũrorete. Mũhotani akainũkia kĩmatĩka gĩa ciringi mirioni 2 na egĩire mweke wa gũthaka Confederations mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ. Compressing.